icia ukura no urakura bore bore no kona guori wira ondu hura ki nduhuraga hoti yes ukaga oguo ta kiundu itakigaragaro koro ukuru koro hano utonga sometimes you don't know you are rich ginya riu andu manjie ugwita kwitonga na ukuwika kwatia ona gucenjeria maritwa ugwita maritwa ta chairman munene ginya mwezi mwana nduri warugama kana ugakinya andu ukaigua tutingiamba kwanjia gathaia takinye ukamenya haria haibuku ni ururitie tondu mostly teo nyingi ikoragwo monetary tondu kiria gigitumote kira nduri mbeca ri ni authority iretwo natural authority withe wa mundu guka or you're an elder. Yes. No riu haha ukuru ri he tumundu twihuikaga uguo ndubatara kwirwo ni mundu wi mukuru. Yes. Yusi tondu mungiumagara mugithie kundu ri iri tondu rimwe ni ukora magongona na ni maingi riu amene riu ni season ya magongona guthie nginya December. Yes. No igwa andu ni mararihira giti kia bathi mathia na FHC mathia na boxing. Yes. Na nitogire mundu anakiriha gitiri. Yes. Mundu ucio na authority ya go question. Yes. Wega proper. Waje mundu rihite na ndiri kindu atigiti. Yes. Na authority ya go question. Negwa. Riu ni ukaraga riri. They wa mix up play. You see young people like to set themselves apart. Tondu hakine cio meira matigakura. Ikare ya muthoni. Niguo ndini menagia ni mona makirituhirwo muno ni mundu especially wa ukirite 35 ihote na kuure ni mukurituhanira na andu anini matienda mundu na reference ya baba nani Riu ngithie by some coincidence ri mugithie handu ukore wingira ngari iri kuingira mumocio ri ni umarituhagira kana nao makurituhire. You see, if there are people who are supposed to respect you ni ukumarituhira tondu hari mita kwanje wikaingira ukore mumo makirete ki. Yes. Ukamenya hau hena gathina you are a stowaway we handu hau ndurendwo. Yes. Ndaruto no marae kuhe gitio hanini ri. Yes. Ni mararituhirwo gukwira. Yes. Gima magendo marahera dereva. Puta makenge to. Mama piano. Tina mama piano. Kira ai chiki. Ai chiki niki. Ai chiki niki. Ai chiki niki. Weka doba. Pandisha hiyo doba kiasi. Hapo sasa. Kaya mudhurisha ndo nani ya kinanda muno. Ahoria ni ugutura ciana matu. Wendo uyu guo niguo marenda. Gigakonywo magego meri. Gakonywo. Kiwe. Ongeza meno mbili. Hiyo makiani nashukishia huwa. Nashukishia mara. Sikakia mudhurisho kiwori. Amokeigire ile tunakoria thutha. Ngudikio riu. Mwathie haria hena stopover hakaga riu relative uramenya wega muthuri ucio we ngai-ini yo ri kana mutumia ucio ri ndu no atumia ni matenda guthi makihunjagiria munyu nigana anyua honoku ni wega guturira Kristo ni muthoma kirikaniro na mumoyo ogwetete na opportunity yao njega muno ya kujiwachilia na kumagara. Yes. Kireka guthie tua kibolo Yesu we ni wewe takuo we wao
ndio mũcorio haya ucio nĩ mũrũ wa nyũkwa mũikaranĩtie ine mwanenehire na he bracket ya yuthi matendaga kũheo ng'ano cia rĩrĩ eni nĩ ndagũkuaga ũronyo ndũmakenagia hapana ngũkuĩte mũno nĩ mami wanyu akorwo wĩra kũrĩa guo kwa mũya nĩ ndatigagwo nawe ĩko rĩneneha na kaingĩ wa kĩrama this time auntie arecio gĩcanũri wakinya handũ stopover akagĩa relative ũngĩ wĩ ngari-inĩ ĩngĩ akona mũthuri ũcio ndaramenya nĩaritũhĩire mumo ũrĩkũ mumo ũcio menaguo wa Henry oi ndũgĩũke wĩikare haha acha ndĩ ngari ĩrĩa ndio mayuthi muga ndio mwaka uma antilia ambia era papa mika okea na msejanĩrie yi wa Henry oi nĩ ũgũkũ haha ũgĩũke tũtui tũkĩaragia kaũndĩra tũtui tũkĩarangagia ndiga gĩtĩ ũka kĩna gĩtĩ haha wa Henry Ngũyũka no nĩtuega gũtiga gĩtĩ ngũrĩhĩire ũka ithe ndũrakinyio auma Party inaanza. Bad man thing. Kwanza kwa hiyo maji kuruta mwokoja wa dirisa. Na ngai aje gũteng'ateng'era. Au nĩ ũmenyaga umeseka. Nuke tũthuri twĩhoi. They don't give a hoot. Acio matimakaga. Nĩ kũrĩ matarĩ rũu. Kwanja eka nuthu. Aigĩraga na mumo ũcio na nĩwe woyaga moko igũrũ. Aini. Kende. Leo tumekuja kuwaka. Takiona por password. Kau kaikira na inaothe. Ndiye kanuthu. Afnike lunoga musijani mkeni ndepe. Mwache ndepe isonge kusonga. Nendele vosengeria ngari. Mko hapa mzai wani mtru. Kwa kayate. Mokwathi na ngari cirahũrwo ndarama iwe. Ate. Ukanake we. Naitwa Ndirangu. Asante. Ayo ipewa. Ngoro mwana kingeti akagarura. Waja mara ukone mauma na kindu. Resto nigoge kidogo. Pewa. Lewa. Mutumia yake makinye. Wena yote ndio na mumo kwa tabanyane wakũrire. Ndiye mũkũrũ wewe mũkũrũ. Ũndũ ina miaka 62. Ndiye mũkũrũ na mutumia ndaikire mũkũrũ. Mianga. Igwe Sudu. Ĩtha mũgwanja na 47.